Ngatho nyingĩ mũno nĩ korwo hamwe na ithuĩ nĩ Jumatatu mweri 22 na igĩrĩ nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ arathime na atĩ mũthenya wanyu nĩ wanjirie o wega ithuĩ gũkũ gwitũ no thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga, karibu sana Jabaira. Good morning. Good morning. Tũtirĩgaine nĩ o Thursday na report card wĩra ũrĩa watigire wa handout ire nokire wega ona kwenda mũbira ĩĩ rĩu thĩna nĩ ndimenyaga timu icio nĩ irĩkũ gũtirĩ mũthaki ndĩro no nda supportaga ĩmwe ĩrĩa aingĩragia yo no nda supportaga supportire rĩra ingĩria ndikĩra to nyonaga nĩ arũme maingataga ng'ombe nguo ocio kaigua andũ maranegena no wega irabu ira ikuhĩrĩirie mĩciĩ andũ matigaga gũtũhũyũkĩra bao yaingĩra Njenga ciana no nginya ciũkĩre no njĩra gũthiĩ kũrora ngona nĩ andũ agima nĩ rũngũithie mũno kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na o handũ ndathiĩ ngorio ndagũtigako thank you no ndakimatwarĩire nginya Ithagumia rĩrĩa mũranengerete na professor na tũrakĩhurukia mũthuri ũcio ti Jackson Njenga na tũgakĩendera family yake ũhotani kuma kwĩ Mwathani tondũ ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ peace beyond the understanding o kaida kerega nĩ tũrĩga kũhurukia maitũ wao ningĩ tũracoka twakĩhurukia baba wao no thutha wa maũndũ macio mothe rĩ Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ mũnyui njĩra Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ũraito ũtiganu witũ na we na mũnyui atĩ mũnyui when he grew up arenda gũtuĩka mũteti ithuĩ tũrenda gũtuĩka mabishop no nĩ bishop mathomeire ũhoro wa Ngai Njenga ino nĩ rarĩkia gũkinya mĩaka 16 na andũ nĩ marĩkĩtie gũkena makauga atĩ Inoro nĩ rũĩ rũratherera rũrĩa rũtaigagĩrwo makonia waigua kiugo kĩu twina wakiri Sharuthi Munyui, karibu sana wakiri. Asante sana. Uri kwa mundu itu muno ndi na uru na ndi mukenu no ria nungarite ni ohana na ni hari mutikajite muheshimiwa tondu twina heshimiwa wake biu ni no mukinyo ngerire hau Mwanguki ira ratinda kundu gwetagwo Rwaka ya Catholic Church na nyamuiretwo bunge mashinani ndirakena muno tondu andu acio maraingira tari bunge ya biu kinya Mace make na mtata nĩ arokite kundu kuu na ndumetagwo team yo irapunguza mĩrigo ira secretary general na chairman ya team ira nĩ irapunguza marenda kupunguza mĩrigo na we had a very good discussion na kuci andu nimekwenda magie na nyamu ta icio cia public participation andu makaranĩria maundu maria mamakoniĩ ũguo nĩ marakĩnjire ndĩmũgeithie mũno twageithĩka mũno na andu ta Eric Mutura twacindanaga nake tukĩgwo ũndũ ũmwe no rĩu nake nĩ aradeclare hau na hena Hansard tondũ nĩ arekordwo live nake rĩu ndakĩenda gĩtĩ na niĩ ndirenda ũguo niĩ ndiramenya gĩa kĩamba Mike kana ũkĩgwa kũndũ kũu na njamba ya wĩra deputy MP Mresidia assistant MP no gĩkĩrĩ na mwene for the moment koguo turakena good time na he kaundu koretwo Njenga muthura kĩaria horo wa barabara itatwĩre atĩrĩrĩ tondũ no tũrĩa horo wothi wa nambere bara ĩno ĩrauma haha nĩ tuĩka no gĩthiĩ Kitusuru ABC place yes ĩbatiĩ gũthiĩ atĩa yagĩrwo nĩ thiĩ kinya Limuru Road harĩa gũkuhĩrĩria Rwaka na we are strongly suggesting handũ hethi straight igereire Roslyn na ĩkĩrĩte ũguo rĩ korwo no ĩcokete ĩracoka na gaciĩ ĩthiĩ hutĩtie harĩa hetagwo ha power yumĩrĩra harĩa Gacarage rĩ ona nĩguo ĩngĩteithia makĩria tondũ kwanza gũkora intersection tayari harĩa Gacarage tondũ harĩa ĩcoke ĩkaumĩrwo Kiambu ona rĩu ya bypass rĩu nĩ ingĩra bypass koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Thĩka mũndũ ũrenda gũthiĩ Limuru mũndũ ũrenda gũthiĩ Nakuru na nĩ eheria traffic nĩguo mũndũ atige gũcokia traffic haha Ngingiri tondũ wacokia traffic haha Ngingiri na ngwĩcia mĩtaratara tondũ nĩ njarĩtie na andũ a PDU na andũ arĩa angĩ na makauga nĩ mararũcugurĩkĩra ũhoro ũcio ona MP wa kũndũ kũu. Asante, thank you mũno. Ningĩ twĩna MCA nominated no nginya rida ukiuga tondu hau niho Wambui wa Njoki, karibu sana. Asante sana ni karibu asante ni ndakena nĩ gũka ndaigua nĩ mũrahũraga mũbira weekend na ni weekend ndari o kuona na ndona kiuga maingĩririe ngũrũ cigana no tũkĩkenda kũmenya twahũrirwo ĩmwe kuhũrwo rĩu wa supportaga mwena ũcio ngĩ ni ndari tondu onire mareirwo tani support ndari gwitũ Murang'a
na ngithie Friday participate ihenya kwari na mahenya ma thukuru na ndiratwikire namba ĩmwe tondu kihanyuka ngihanyuka tondu mauma uguo ndacotherithio ni ndarigitie ngiona kongithio uguo ngicoka na thutha ngiona ka distance karia nyumite ni kanini ngicoka na thutha ukimeterera ngituike ĩmwe koguo ore assembly rara ugipunguza muzigo ucio wa punguza muzigo na ndio marapunguza muzigo distance ya mbere ndio muno ngicoka na thutha ngituike yo ona magika ri ni ndigikiri ihenya ni bata ni kurikia finish strong. Thank you. Yes. MCA kuma kuria mwena wa Murang'a na ninge ni mbeu njithi na ninge twina Kiruga Thuku wewe muthure kuma kuria Chinga gwa Itonyere Chinga Uthaya kuria kwi demu nene muno Chinga Girls Chinga Girls me hau karibu sana. Asante sana. Nitukuonaga kundu kungi no tukauga riu ni ukinyete riu uko ni kuo muci no ndinauga matigagwita karibu sana. Thank you. Ni ndacokia ngatho muno na ngeithie mwiroreri wothe wa ceceni ino hurani rä mutinjitaga nikio ngeragia tucira tuothe twaguka guku tondå ithuĩ twawaru nĩ mũciĩ rĩu ndiagĩkinya ngenete mũno na matigakũhũre ndingĩhũrwo nĩ mũndũ niĩ ũngiuma ĩrĩa ya kũrĩa ũthiĩ Super League ndũngĩũrwo nĩ mũndũ ningĩ niĩ ndikĩrĩ kĩguoya na ndageithia mwĩroreri witũ mũno makĩria mwĩroreri wa ũrĩa ũratwĩrorera arĩ kũrĩa Chinga tondũ o mũico-inĩ wa ũhoro ucio niwe uhete marũa ma gwĩtwo nginya kũndũ ta kũrĩkũ ta gũkũ no ũcio niwe mũnene wakwa ona mũtindaga mũkiuga heshimiwa acio nĩ waheshimiwa namba ĩmwe nĩ moĩ ũguo nĩ moĩ wĩ nama ningĩ meraga niĩ ndĩ ndungata yao ũthurĩtwo maita maigana rĩa mbere ũkĩingatwo mũndũ we ũgĩthurwo na twarĩ andũ aingĩ 40 MCA tondũ rĩa mbere twarũgamĩte twĩ 13 mũcunjũ wa Jubilee na kĩu kĩngĩ kĩnene twarũgamĩte tũrĩ andũ 8 rĩu nĩ ũndũ ũngĩgĩthaka na andũ ta acio na then history ĩngĩ andũ acio mathondekire rũgongo rũrĩa nyumĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathurwo gĩtĩ kĩa wodi na kũu Chinga kaĩ kũrĩ Chinga ya rũgongo ya kĩanda yake ndui Chinga nĩ nene mũno ndũ ta Murang'a moigaga atĩ kũrĩa ngaya ngurumo tau nĩ ngeragia kũria kana nĩ kũrĩ gavana kauma Ithanga bas rĩu kũrĩa gwitũ rĩ andũ a gwitũ matũraga maugaga rũgongo rwitũ rũtirũma mũndũ rĩu Chinga yothe yanyitanire ĩgĩthura na ĩgĩthura reke ndĩmwĩre andũ arĩa othe marũgamĩte kuma president magavana maseneta ma MP rĩu nayo twakĩrũgamaga ma MCA mũndũ wothe waikagĩrio kura Chinga tiga mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake marĩ na kura nyingĩ kũngira aya angĩ othe marĩ thutha wakwa rĩu ndũĩ ndũngĩgĩthaka na andũ ta acio nake nĩkĩo wakĩmeta nĩo Wados acio nĩo Wados nĩ moĩ gwa kahinda kahĩtũkĩte kĩama kĩa Third Way Alliance gĩtongoretio nĩ Ekuru Aukot nĩ makoretwo makĩarĩria mũno ũndũ wĩgiĩ punguza mzigo makauga he maũndũ marenda makorwo makĩnyihanyihio wa mbere nĩ marenda term ya mũndũ gwĩtwo president ĩkorwo ĩ term ĩmwe ya mĩaka 7 nĩ marenda marĩ o hau abunge nao manyihanyihio nĩ marenda kĩndũ gĩgwĩtwo bunge ya Senate ĩkorwo nĩyo ĩndũgĩrie gũkĩra bunge ĩno ĩngĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno marendwo nĩ marenda kweheria nominations wa boy gũtuĩke nominations nĩ ciehera gũcoke gũtuĩke kũrĩ thuragwo abunge 47 na women rep 47 thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe na ũhoro ũcio gũkothirĩire hau nĩ maũndũ maingĩ mararĩrĩrio mũno ma referendum nĩ mararĩkirie gũthũrimwo kĩndũ gĩgwĩtwo signature ciao na kuma he milioni 1.4 milioni 1.2 nĩcio irahĩtũkirio nĩnjũĩ twĩna mũndũ gwĩtwo wakiri nĩ ũkorwo agĩtwĩra naguo hau process ĩgũkorwo ĩhana atĩa gwa kahinda gaka ũhoro ũcio wa punguza mzigo bill ĩyo rĩu ĩkũingĩra kũrĩ county assemblies nikio rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna waheshimiwa county assembly MCAs nĩguo makorwo magĩtwĩra yoka kũrĩo nĩ atĩ ũngĩ marenda gwĩka nyingĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ no tũrathiĩ tũkĩaragĩria ũhoro wa building bridges initiative ciũria nyingĩ nacio ikorio atĩrĩrĩ BBI
Building Bridges Initiative nayo igugika atia o punguza mzigo itangika ni ndeto irariririo muno ni ndeto tukorwo ona ithu tugiciaririria muno haha thiini wa tabarira ya Kimuri tereke tuigue uhoro wigie referendum uhana atia. So when you see us supporting the handshake, we are not supporting the handshake because we are campaigning for a candidate. We are supporting the handshake because our president and the party leader of our party has initiated the handshake. Ombi yangu ni tushikilie Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa ile handshake ambayo aliileta. Idura na nore roka aduna makaigera akadisi yao. Ndio ndio ndarathurwo ni agoka 2022 mumuhekura yarĩrĩria inyo mutiri andu akigu. Tuache kuingiza siasa kwa handshake. It is for now. 2022 ikifika watu labda watarudi kwa zile kampo walikuwa. Ni ndeto irariririo muno o handu o muthenya ni kuga ugaruruku wa gatiba ni ukuhura hoti kaido atari kunene jambawira haria ngino marari Kirinyaga na maraugira matirenda nyamũ ĩno na hihi ngĩgwĩciria gĩthĩnje ngĩona rũgano no twende rĩu nĩ tuona acio mararia mwena wa Ngeithi. Yes. Na Njenga ndaĩ no guorio tigara turona mwena wa Tangatanga nĩ turamenya uguo mararia tukirwo uguo niguo hihi mũrugamo wa deputy president hitukirwo no aya ndigwĩciria ona makoragwo maria tumene president Munyui onao nĩ maigua ũrĩa president oiga kana meciria no makauga niguo aroiga. Yes. Tondu kiuria ni atiriri Njenga kwina miaka 3 uguo maragweta. Hihi niki gatuma tũroiga ũhoro wĩgiĩ Ngeithi tondu kwina andũ mena reservation makauga atiriri then is a precedent mundu arihotagwo gĩthurano ndagacoka gwĩtĩkĩra. So maybe 2022 Njenga onore ukahotwo akauga tugeithanie na tugane thirikari urege na andu makoiga atiriri kwina miaka 3 uratwira ni ugathura 2022 ng'ania miaka ĩno 3 ri kai kwina vacuum riu ri hari maundu maya mothe ri nituonia president akiruguria kiganda kia iria. Yes. Ni araugire Munya athie thiine wa arore horo wa kahua na horo wa macani na maundu mothe hihi macio no maundu maria mabata gukira gatiba na riri committee of experts yatukitia ati ni experts and Okot etawa Okot kana Okot dagitari were they experts tondu matiatuheire horo wa cost implication ya gatiba riu aroka kupunguza kiu atapunguzire hindi yo mandikaga na ndio nderagwo marehagwo makiria ma milioni anga cigana o mweri Munyui juge kanda gutukania acha ni ndi sawa juge atiriri ni ona ndira expect ya Kenya aria mendete uthii wa nambere makao magitwira Uhuru ni arathire gucerera horo wa migithi na arora na raingira na aratwa na arona uria kurathii oguo raiga ni araririo horo wa iria ni horo wa macani na mirihere ya kahua na maundu ta macio ni maundu riu marathuthurio na magatwarwo na uritu muno na njira ya uritu muno na juge ni he maundu makagia na Mukenya tondu aigirirwo kaundu ona gatari ko kurehe solution he ri twari hangiuga he mundu iciragia he mundu gacaguru 2022 kana 2027 muthenya uyu ungiithu othe turokage gukutahairia na ukihauja ni uria kwagirire makariganirwo mitaratara ino twinayo ya thitima mitaratara ino twinayo horo wa mathomo mitaratara ino twinayo horo wa barabara na maundu ta macio iyo niyo mitaratara ikarugama finally na ti mitaratara ukiraga uguo gakora hakuja ni mitaratara ibangagwo na budget na maundu maingi juge horo ni wa kupunguza mzigo thina uria ndinaguo na uhoro ucio wa Aukot ni umwe tu kana iri. Number 1 a Kenya matigecirie ati punguza mzigo bill no icenjie ru hau ikinyete ogwe hana niguo hana koguo akorwo ina fundamental flaws akorwo ina mathina
matangĩricoveka. And I'll give you an example. Ũngĩthoma taru ũhoro wa bill ya court ũthome harĩa hetagwo memorandum of objects na itũmi na reasons. Ũkuona maraiga ũhoro wa makiuga tucagũre andũ 47 ni atumia National Assembly na 47 ni athuri. Ati niguo ũhoro turatuga wa gender parity na equality uthire tondũ nĩ magagĩcagũra maigana na ũhoro ũcio ndwagĩthira. No magacoka magathiĩ kũrĩa kwĩ county assemblies. Makauga nĩ meheria nomination ciothe. No menye tha ici tu nominated andũ 772 na no wega nĩ makeherio tondũ nacio no marakĩrĩa mbeca tukiuga na ndikwaria ũguo my sister haha twe ndĩraria ũhoro wake. No nĩ weherio watiga wodi 1450 kiria kiragiririe mauge wodi cigayo na nuthuri twike wodi ni 725 tugacaguraga muthuri na mutumia tugukona MCA 1450 watiga 1450 wards cingicagurwa athuri atheri koguo kuria atheri gutirabatara atumia makorwo me kuria atheri na ni kurenda gutwara mbeca na gutwikaga atumia ni moyo kurora mbeca gukira athuri na ndĩraiga ũguo with a lot of respect to my brother here Kiruga Thuku mheshimiwa ukarora ukona their fundamental flaws ciina bill ino itangĩricoveka ugacoka ugathii ukona matina address uhoro wa ithurano nĩ citukinyagia ithurano nĩ citumaga Wanjiku akĩenda gucagura Kiruga Thuku na Kiruga Thuku ndarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrendekana thaa ici no nĩ mũndũ mwega ukona he kĩũndũ ekwo athii kugeria guona nomination ticket akaga ekaheo mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio agacagurwo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwa mũtongoria wa kĩama matina address uhoro cio comprehensive ona at all ona gutiri provision yo nemwe kona ini no uhoro riku kakiuga these are things that mekwenda meyurie makiririkanaga ati hatire na opportunity again MCA bill no mwahana ta murahana ta mungihitukia maundu maria meho matingĩricoveka na njĩra ĩngĩ but I am happy na gucia tugithie na mbere nĩtũkwaria ndarora watho ni ndiriona handu hangĩgiria BBI ciũria kuma na punguza mzigo wako ne gukinyio ho ne ma MCA tondu bado ndĩrĩrakinya andu mareci referendum nĩ ikinyire for the record na ndio katongekiuga in fact nĩ gutuherere mutaratara yes nĩ gutu mutaratara kaidata ikunene thank you nĩ gutuigua tiriri iroka kuri inyuĩ na nĩ gutu mutaratara wa haria ikwanjiriria already nĩ anjiririe nĩ mathurimite signatures icio ndonire rĩu no 1.2 nĩcio iratwĩkire nĩcio guthie na mbere nĩ inyuĩ nĩ mumietereire na kuratwĩka rĩu inyuĩ atĩ rĩu haha niho ĩgũkamwo na thara wenu. Okay, thank you Mike. Babere nĩ kuga one nĩ ndra appreciate nĩ tondũ wa democracy nĩ ironeka nĩ tumĩte handũ haraihu ona that balance gukorwo kĩo ya signature million 1.2 it's a big step ati democracy ni irakura koguo no tumacokerie ngatho at that point wakire tucokerie IEBC ni turamariganirwo mekuo na wakiri ni gutwira whether the composition uria menayo kana ni makuhota gukorwo magiconduct referendum tondu already ni turamenya hena thina because of the composition na katiba uria hana ni gututariria kana he makinya magiru gukorwo makikinyukio nigetha makorwo makiaddress issue ya composition ya andu a IEBC commissioners a IEBC. That's said and done. Itakwamba kwaririria uhoro wa MCA nyambenjeririe uhoro wa punguza mzigo as a whole. Ni ndĩronire ndina address a lot of issues kuga na oria wakiri uga sometimes Kenyans tukorwo twi kaundu kaumira tutengerera kuona ndiko solution ora tutai turathoma jaba ya wira ni uga ekuro court no wari chairman no wari CEO hindira katiba yandikagwo na ithuĩ nĩ turarora background tukauga rimwe nĩ tũritũraga tutengeraga muno kaundu kaumira ihenya tugatengera tukauga nĩ ona korora gakĩhĩtũkio assembly gacoka kahĩtũkio national government gacoka kahĩtũkio na referendum agĩkorwo kwĩna thĩna thaa ici tũgũtũra tũcenjagia katiba na bũrũri witũ tũgũkorwo hĩndĩ ciothe tũkũĩ keep at stake tondu gutire tutingakorwo twina development tutingiuga tweherie ite cia tumia na nicio ciekĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa ya katiba tondu thaa ici tukiuga uhoro wa nĩ kũrehwo world fund macinani ndikindu kiega muno ni gikuoneka ki very lucrative no nĩ tũkũmĩrora atirĩrĩ tondu tuga uhoro wa world development fund yukeri ithuĩ ta atumia rĩ twekĩrwo tũrĩ handũ harĩkũ tutinekĩrwo hau tondu ithuĩ turoneka atumia magĩrĩirwo gũkorwo me national government gũtheri ona kũrĩa county-inĩ ona ikorwo tini as a person nĩ kwagĩrĩirwo ona kuma cinani atumia makorwo magĩconsider nĩ thĩna kangĩ bado na punguza mzigo nĩ mararehire issue ya Senate ituĩke yongererwo powers
ituke the higher upper house. The upper house. But in terms of procedure kana mawatho macio ri matiriho na kitumi kiria kinene muno tukoragwo tukiura njira tukana na kindu blocked uguo kiundu gikareho gatuika ni maheo veto powers no maheo veto powers rutinero ni iriku koguo kuri kinya handu onongoro kuria county assembly ni tucietereire tugukorwo tukimithuthuria na njira nene tondu tutirarora te tondu ithuĩ ni tuikarire tutikwenda okorwo because okoti ni andu acio marathondekaga nyamu iyo ri ni mararorete MCAs na makamenya because we have the numbers makona hihi no matuikie handu hau na tukorwo tukiremwo ni guthurima nyamu iyo nigetha tumahitukirie no undu uria weho ni atiriri haria tukinyite ta bururi kana haria tukinyite ta atongoria mbeu nini ndirarora benefits cia giti kiu tondu ni ndiho muthi ndirarora benefits cia giti kiu nginya riria ngakorwo danger tondu ni kugathurwo MC ungi ni kugathurwo atongoria angi koguo wa mbere ni kwamba kumenya is it making sense na undu uria kuri ni ati okorwo ni MCAs ni megutwarirwo across all the county assemblies tukumirora ta tutari ite-ini icio cia assembly koguo ngwira Kenya metikire outcome ile iguka tutirauga nituramihura tutirauga niturametikira metikire tuoe time tutikareherwo a block thing tugere tukumitengeria na ihenya ati nigethe hituke andu ni meterere na nie ngauga korwo Ekuru Court is very honest and na ni kwina nyamu ya BBI ni ngiratwarite mawoni maya make mathi manyitithanio nigetha gukorwo na document imwe tondu ni gukura na a lot of confusion gukugia na mieri 3 iria igukurekere wa assembly kuma hau Ekuru Court arumireire watho uria ugaga ati no tuthie na tukinye nginya hau tucarie referendum kiuria kinene ni atiriri nayo BBI irumireire watho riku anchored on what thiini wa watho thiini wa mundu wothe no arehe petition a bill no yume kuma kuri mundu wothe and because a referendum nyamu yo ireko yothe it will come down to a bill can originate from any other Kenyan so if BBI ni athondekirwo na moke na bill we should first ni juga ni twabe tuone maundu maria maugite tureganage namo but a bill can originate niho harorio atiriri BBI yathondekirwo atia yaformirwo atia igereirwo mithingi-ini iriku ndrona wakiri ene gucoka ndona muno hau ona no nyambe ngigeria guteithia my sister ni ndona wathigeria muno na njui mbugu ire urenda kuruta ni mbugu nene he ndagika imwe uhe ndagika imwe niguo ndigagutinithie mbugu iyo nyambe njikirie ke tuikirie tucoke kaida atari kunene turariria undu wigie ugaruruku wa gatiba muthenya wa umuthi twathi na mbere tukiuranagia ciuria ndikiru muno kwina building bridges initiative kwina nyingi undu uyu wa mundu gwitwo Ekuru Court punguza mzigo ni jabaira ni kurerwo andu megwitwo county assemblies 24 nio magereirwo ni kuhitukia mahitukia nuthu nake muthuri ti Munyui ni agutwira yakinya hau ri gucoka gugathia atia ingikiaga gukorwo counties ici 24 singiaga kuhitukia nyingi hau naho ni kinya riri kuringire gucoka rioyo tuikiria coke kaida atari kunene